Gatho cia mwanya niguthie na mbere na kunyitanira na ithuĩ mitambo-ini na hwaini wa umuthi turaraniria na ndagĩtarĩ Caro Mwangi. Turarĩrĩria ũhoro wa mĩrimũ kana ũgwati wa mĩrimũ ya meciria. Hihi mĩrimũ ĩno ĩkoragwo ĩhana atĩa? Nĩkĩ ũngĩkorwo ũkiona kana dalili cia mĩrimũ ĩno kana dalili ya mũrimũ ũyũ ĩkoragwo ĩhana atĩa? No mũthĩ mĩrimũ ya meciria, Caro, karibu sana. Nĩ ĩkoragwo ĩ mĩingĩ, no ningĩ ndĩrenda twarĩrie ũhoro wa PTSD. Ĩtagwo post traumatic stress disorder. Ũyũ nĩ mũrimũ wa maũndũ marĩa mana gũkora kana ũgwati wa gũkora kana mũtino mũru na nĩ kinyaga handũ igakorwo atĩ nĩ iragũthĩnia kĩmeciria. Tũtarĩrie mũrimũ ũyũ. Okay, PTSD kana post traumatic stress disorder nĩ mũrimũ ũkaga nĩ tuge nĩ gũka ndũngĩ experience PTSD utagereire ũndũ kana ũkona. Koguo nĩ ũndũ wĩkĩkaga afterward. Na ũndũ ũrĩa wĩkĩkaga afterward rĩngĩ nĩ harĩ na rĩngĩ nĩ tuge for example nĩ accident, rĩngĩ warĩ na mũndũ ngari-inĩ mũgĩthi mũkĩona accident, rĩngĩ mũndũ ũcio agĩtuĩka nĩ akua hau na we watigwo na nĩ wa experience. Ũndũ ũcio nĩ ũkaga ũgacoka no yambie kũreact hau na no it take time kabla ya beti react wambie kuigua ni ura affectwo na hau ni hokoraga mũndũ ni anyitwo ni thina ũcio wa post traumatic stress disorder tondu ni wonire experience kindu uteciragia na riu hokaga kindu kingi giukaga ni regrets. Ukona ringi kono wahotire kana ko wari no hoti wa kwira mundu ringi ngari yari speed-ini kana ringi heo ringi ni ungiamwirire punguza speed kana ringi no na ngari yukite no ungiamwirire umafara kana gera mwena uyu no ugacoka riu ugakorwo ndwari na time iyo ringi ya kwira mundu ucio guo na ukona undu ucio wekika ndukambia ukahana tora korwo wi guilty ni tore cokera ningekire ona ingekire ona ndu ngiahanikire no ukariganirwo hingo gutiro ndungiahotire gwika na riu ungicoka ucamanie na kaundu kangi karakuhiriria undu ucio kana uthiringi wone accident yekikite handu kana ringi mundu yani undu urakuhiriria ucio wa kuhanikire undu uria ni wambagia gucoka wambagia riu guka hakiri ni ta flashback ukambia riu kuririkana uria gwathire ukambia gukora ni withikeire fio ugakoraga meciria mathire ona ndugwiciragia no ukore we that deep na hau ni hokoraga ringi mundu ucio ringi arari mundu mukenu arari mundu mucanjamuku ugakoraga mundu uria ni atuika ni tarajia isolate tondu kindu kia mbere undu uria wambia gugucokerera kana wambia gukugia kindu kia mbere wingiragia ni guoya wiguaga wambia kugia na guoya thiini waku ukambia kugia na kindu twitaga anxiety ugakoragwo nginya toro ndungiona ugakoraga riu mundu ucio ruona no aheirwo dawa nigetha one toro riu undu ucio ni ukoragwo ukirika okorwo ringi arari mundu wina gikeno ugakora mundu nene atwikire violent na kana agikorwe na anga ringi ni arona tari utuge for example tari uguo urona maundu ta maya marekikite cukuru hetwa na turia twa experience re ringi tukiona maundu maria mekikire ciana icio thaici ni no cibatare counseling nigetha cihote ku overcome undu uria cionire tondu undu ucio cirionaga ringi mwaki kana ikona kaundu mwana ucio undu uria ukambia gucoka riu no ukorage mwana arathofika mwiri wake ugathie unyihite kana uthiritwo ni hinya no nduramenya niki aragerera no nikirionire hari na aciario nao mari mahurirwo thimu muciari aria makinyire cukuru-ini iyo ona ohe kiundu kiria mundu onire akimaka na ta ringi no ukorwo ringi tuge for example ringi ni cukuru ya day hakorwo he muciari mwana wake atendaga guthi cukuru muthenya ucio kana riu onokorwo tita ku riu kurahanikire uguo akorwo ringi mwana ucio ndendaga guthi cukuru no mamu wake insist no nginya uthi cukuru acoke igwe mwana athire cukuru ringi aguthwo akua kana agwa akua riu mamu wao akoragwo akirio ni undu uria na arikorwo ndinareka athi cukuru tondu angiriho no ukariganirwo hena maundu mangi utangigiririria na undu uyu wa kiria wa PTSD unyitaga mundu angikorwo mundu uria kiundu kiu niwe gikikire kana uka experience yani uka witness undu ucio gikika kana ukorwo wina mundu wa hakuhi nawe muno sana tariu angikorwo ni rusite your loved one na ringi ni mundu urari very close nake ni wikaraga ukambia kuigua undu ucio gikugia flashback ikambia gucoka na no ukore nginya wina nightmares ugakoraga ni urarota
na kiroto kiu gigakugia muno ukahana riu nginya to riu ukambia gwithikira ukambia nginya kurira higo ndramenya ni go follow la fall thini wa kindu tureta post traumatic stress disorder koguo ni undu ukaga utekuwiciria ati no ukuingire githemba kiu na ni ndirona ni twaririo horo wa dalili wauga dalili ya mbere ni kwaga toro kurakara gukorwo ni withikeire ndurenda kwaria na andu na ningi wauga atiriri PTSD no ri kana kiundu giki kana ugwati uyu ri no ukorwo we niwe wa experience re we niwe wonire kana wari ho kana ukorwo mundu wendete ni ari na kiundu kiu kana ni onire thina na kwoguo ugaikara ukiblamaga ke twaririo horo wa riri nigetha andu mataukwa haha ngurani ya PTSD na murimu wa stress kana depression ka twaririo horo wa PTSD tondu ino ni stress na depression hena hihi murimu wa PTSD no ukinya handu gatwika depression tondu andu ni ciure ire iroka haha ni andu maroria kana murimu wa PTSD no wo depression kire kagari PTSD yaingira thiini wa mwiri ni thiaga ikambia gutherema o uri uraikara ukimiaciumaga kana taru no njuke nguone wa ngeci ngwire we ti uria ndiragutigite wina kaundu karakugia no we tondu witi murimu winaguo ri ugafinga ukajira aca nie ndisawa no deep inside your heart ni uramenya hena kaundu uragerera no ni urageri guga fight gutuonia we sawa no thiini waku nduri sawa na higo ru ureka uguo kindu kia mbere uthina uyu wambia gukuingira wa kuonania we strong no thiini waku nduri strong undu wa mbere thiria wambia kwaga toro wambia kugia na uhoro cio ndauga wa angerness kana ugakorwo ni urenjia isolate urenda guikara we wika ukejitenga higo niguo koraga urathio kingiraga thiini wa depression kahora tondu kindu kia mbere undu ucio ura affect hakiri ura affect brain ciaku na rira ura affect brain ni hokoraga mundu nginya ni aracommit suicide mundu ni arathire areingiria njohine tondu areciria ambiriria kunyua hau niho ekuhota gu fight undu uyu umweherere no akariganiro ekunywa na rucio kira undu ciaka akauririkana ucoke fresh kana ukona mundu ni ambi kuingiria drugs ini na niho hau urakora nginya andu ingi tariu tuge for example he kisa kiari ho I'm sorry to say ya kana he mutumia uria wa thijaga kana gake akiriaga kiria ciake andu aria mari hau mageragia kurora uria kurathi nigetha mateithie ri nima andu acio no makorwo ni matwikire traumatized no nducio ni tondu ni mara experience ni marona kiria kirathi na mbere no matire no hoti wa kuingira mahote guteithura ki undu tocio na kwoguo urauga no ukorwo to nginya ukorwo ni mundu mwoyaine nake no ukorwo ne kiundu urona TV-ini no ningigia hutia meciria maku kana gia trigger meciria maku manja kuigua kiundu kiu na nduramenya niki ke twaririo uhoro wigie kuria ungihota kumenya hihi within how long thutha wa kahinda kaigana atia nirio ngumenya atiriri haha ri ndiraigua ndi sawa kana murimu uyu ni wingirite tondu rimwe stress ni ikoragwo mundu ni agia stress yo cia kawaida no ngukinya hari kumenye ino ti stress ya kawaida ino ni PTSD yes okay PTSD ndauga no yambie no ikike thaa ici na by hwaini koro ya beti kuni affect so aina ile time atingiuga after wiki after mwaka after mieri niguo ndu ucio gukugia undu uyu urakugia hau ni undu wake tondu ni kindu wona na wambia gugiciria uki overthink gwambia riu kwambia kuhana torabia kugia na regrets thiini waku na no korwo na gitigo ni undu utangihotire guteithia koguo ni kindu kirambiriria immediately afterward not before tondu riu hau hatingiorwo atirira ati tureterera thiku imwe kana igire niguo gikwambiriria asa kenjuria ciuria iria ciha tondu nacio no nyingi nigetha tuone kana ni tuguteithia mundu wi mucii arauria atirira hai Wangeshi niko na depression na huwa nasahau sana je inaweza kuwa depression inasababisha hiyo kusahau sana no isababisha tondu kindu kia mbere depression ya kuingira ya affectaga mind na ka affect brains riu koguo no hakorwo hena possibility yake gukorwo niyo iratuma ariganirwo tondu kindu kia mbere mind ndari in a stable mind ni she disturbed na no akorwo no ukorwo riu ni kuri mind na ni kuri brains so cingitwika ni ciatwika affected of course kiriganiro no kingire. Hello Wangeshi, my wife left me in ICU after having an accident. Thank God, ndiakuire, and I'm now fully recovered. I have not engaged with any other lady 12 years after that. Ugo nikuga
kuma hau ni atigire ku engage na atumia onire othe mahana kindu mahanaine mahana uria wa mutigira mahana uria wake wa mbere ke twaririo horo wa riri kugeria gucenjia perception kana kugeria kuhona kumana na murimu uyu ndiye kana mundu ahuthagira dawa kana no uthie counseling tu no hone. Okay, tutanakinya hau ri twambe tuone maundu maria ungi cause kindu kia mbere thina uyu gukuingira thini wa mwiri waku no ukurehere thina wa high blood pressure no ukurehere thina wa high blood sugar tondu riria wakuingira ona mirire ni yagwa ndungihota kuria wina thina uyu appetite ni yathira na hau niho ungikora ginya insulin ni raitika muno no kore mundu ucio ni anyitwo ni sukari haya no ukore ginya mundu ucio ringi ni anyitwo ni thina wa gas kana acid na ni kana ona gas yenyewe ukaigua gas ni rabata na ndurare na gasi ukarigagwo thina uyu uranyumire nako na ni ukoragwo wibatu wina thina wa fatigue ugakoraga fatigue wina fatigue ugakoraga no nyitwo ginya ni heart disease na hingo no wake nyitwo ni pressure no na kidney ciaku no cituike affected riu kogwo wina mathara maingi ungikorwo kirehe okorwo ni uhoro wa micii ugakoraga ona kuo no kurathie thi maundu matirathie uria magirire riu kogwo wina a lot of things iria ungi affect thini wa mwiri waku riria waga kuushugurikira na kuushugurikira riu niho haha urauga uhoro wigie uria ungihota ku treat kana ni uri treatment mundu aroria haha kana murimu uyu ni uri kihonia kana ni uri kihonia kaimana okay ndingimwira ni uri kihonia gia fiu kiria gikaga ni hingo no ri wahota ku fight ni ukuhota gukorwo kiria wega no hote gukorwo ugithi counseling na therapy na bado kwina dawa cikoragwo ho tuheaga andu cia gutuma mundu cia hote ku relax mind na nigetha hote ginya kuona toro na hote kuhurana na ginya na anxiety area na hingo riu ni ukuhota kuria wega no hote gukorwo ona thina uyu tikuga ati riu no onire accident no kio no ria gwathie kana mundu waku ni akuire ne gutiga kuthie uguo ringi ni gugathie but ukahota ati aku fight nigetha ndugacoke hare depression ni iria kana thina ini uria wa gukorwo wi traumatized twikite kiria ugite thina uyu wa disorder ni gukorwo hingo mwiri waku ni ugakorwo wina hinya wina immunity ya kuigana na ni ugakorwo bado ukimenya ati ono undu uyu woka yes ni ugukuhe ni ukuigwa no wagia na no atwika disturbed na no wagia na stress lakini ni ukuhota ku fight tondu mwiri waku wi strong na mind ciaku ni set tondu no athire counseling tondu ndu uyu wendaga uthirana kwaria tondu ira ni spirit ndu umenye spirit ni kwaria nigetha hote kuhinguka no hote kuona nima ona guthiete o uri kwina muturire rucio he mundu aranjoria atiriri tukirikiriria mundu idle kana mundu atari no ndu areka no a develop murimu ucio wa meciria no a develop tondu no na tugaga hingo ciothe wikarite wi idle of course hakiri ciaku ruta wira uria kwagirira na no ukore hingo yo utuhanite ta watwika dormant meciria riu ni maingiha no wakora no watwika ginya dormant ukahana ginya tore thikira ni ta tugaga atia yani ni tore thikira na hingo urethikira oguo ri ni ugukorwo kinyitwo ni thina ucio tondu of course iyo ni kindu kimwe kirokanira na brain tukirikiriria tukirikiriria ugukorwo he mundu urenda gugwetha kana ukorwo kuria mukoragwo ni muheanaga counseling angikuona atia okay kuria nginyona ni haha muci wa Nairobi OTC nyumba itagwo Simari kugoragwo kuo o muthenya kuma Monday ginya Sunday na nituceraga ginya nituni na branches ingi county hakuhi ciothe na no to thina ucio tuthondekaga mirimu ingi mingi iria tukoragwo tukideal nayo kogwo ngikorwo no wende gutuona namba itu ni 0705 550 561 0705 550 561 na dauga ngikorwo wina thina tocio ndukeikare mucii umira nigetha uthondekwo tondu thina ucio no urehe mathara mangi maingi kogwo ni wega wethe kihonia kana wethe kigiririria ya gutuma uhote guthii kinya riu ringi thengi muno ndagitari Karo ndakena muno hau niho tugutirihira hwaini wa umuthi no kehoka ni wathoma na ni waigua ati ndugaikare we wika ariria mundu thie thibitari kana warie na andu nigetha thina uria ungikorwo naguo ningi ugithire oginya muthenya ungi ritwa riakwa ni Wangeci Muriuki mutoritu na njira ya ciiko ni Tracy Wairimu ngakwendera utuko mwega.
Thank you.